Mwega tariki 17 mweri wa 11 agihoka ati mambo iko sawa sawa ni ukuretwo witha muthenya wa umuthi weekend ya kwira kirinjaga na maundu me sawa thutha ukiroka gutindia oro undomwe na guturana na miturire kana mihango ya muthenya wa umuthi mihango yaku ya muthenya wa umuthi ni ngetwo Mount Simon ni nani jitagwo Katana twoka kuhomoka. Exactly. Welcome back. Asante sana. Nimempata hapa bado mkiwa na Muthoni. Twiha na Muthoni. Tukoretwo ro haha. Neguo. Atakiri na uru muingi. Undu hiyo mwengi ungenda amenye. Undu hiyo bisi ti mucetho batumia they can surprise you. Kiria kiteri. No aikara aikagia migambo ikwigie guku. Wakira twahoria microphone rimwe akarigana rutihoretie oturionea neguo no araragia tugundu kuguo na ngakiuga ndigutindanira muno ndugitindanira na mwana ngitindanira na mundu agicambia itheri neguo ndugitindanira nake ne akoragwo na bitterness iho ya kuma kuria katura karia gako wao isame ndu mariganitie na mutito ne abu bringing ne akora ne bitterness akoragwo nayo uziarero heho-ini that's the problem and we korwa ati ne onaga ithuĩ twari thikũ nini ri twacokia kiro ko no kuria guku kuria ndekiraga anything riu something that bothers a lot but I'm grateful to find that you guys are okay. Yes we are. Na ni ngiukoretwo na a good time na ngerwo ngugeithie kuria guothe nginyithĩtie magũrũ maya makwa ngageithĩka mũno nĩ andũ aingĩ na ngaikiuga nĩ wega tondũ ngũgĩthiĩ na gũkĩhũndũka rĩ na ngati mwathani nĩ hinya wa Ngai tondũ kũrĩ angĩ na mana gĩthiĩ ũguo na matiana hũndũka tondũ o mũthenya makoragwo mũthenya wa matanya meru maũndũ meru no igũrũ rĩa mothe nĩ atĩ Ngai nĩwe kila kitu Ngai nĩwe mambo yote. Oh yes. Na ngaikiuga nĩ wega tondũ rĩu nakuo a change is as good as a rest kuona guo mũthũngũ akiugaga gũikiria nĩ gũkorwo gwĩ kwega no bũrũri ũyũ rĩ ona umagara ri gukoragwo totaumagarite wathie mauga wathie kuhomoka kana wathie guikiria kidogo tukoragwo tuhana ta wi kundu wathie ona ikorera mehango era ingi hari makiria niguo rigagwo karigwo ati koguo ni hakorwo na mawira mangi maingi muno ngeruta. Yes koguo ni hari mawira mangi maingi muno ungeruta no koguo ri muoyo by the way ti ati okue acha you are still alive and living na maundu magithio na mbere no aikiroga kiona atiri ringi na ringi by the way ona nikirago gakuria atiri na matitherũ ri kuguhe maundu mangi kari waico gwakiwa ni wendo na ni ma ni wendo akameme itanagio nani na ni mamundu ni athuire ndigano na thiko 10 ukaigua tu ni urenda gucokereria guku na koja tikoru asa iri kwega muno andu maragitwarithia maundu na mbere ire njigua magita ati kujituma no maretuma riu ana ndiragiciragia ngiuka ni gukinjira hi Muthoni ni akionete mundu no ko ni ngigiragia kione mundu asa wira uria ngeretia kuruta guku na ndiraugire ndikanageria ringi niguo ohoka mundu ngamwira riu uyu nake ri handu ho gitindio githie kundu kunene mundu already wi wira na tuindo twake ri leteresa ina ni urathondeka arume utia arume cio ndigwa matigitio hanini kwaria gikuyu ogithungu ati maragutha giothe ukikirangirani ri wira ucio akene we no we ungicoka kuka kumuteithia thutha acha ni ri kou ri kou ndire tondu ri miaka yakwa riu hari kinyite ri riu yakunyitithania ati yakunyitithania riu acha aiko ni ndamutheithire ngimuthea ndiragicia hingo ikora ndu no akiuge ni ni agikiuge ni ni riu angikona kiri no ndu agicenjetie acha ndacenjetie na guku ni kwega ni ndukanire nginya kuria ma campaign mareko na guku kureta guku wa Muzende kuria Embu mbere ndukanire nginya na kou na njikurukite nginya kuria Gicũa-ini ona ndiye kono warorire wega kiria ri video cia muthenya wa Saturday ri hindi no keki ratinio ndi ungianyonire yes kuria Mambatha I was there representing who I was there because you know that I ngwire kwi maundu makoragwo mari o mega
ndathi hare hetagwo Aberdare ri Mambatha ri ngeciria atiriri handu hau ni hari kamiti kega kaguku especially ni moe kuruga nguku cia thuri wa Aberdare ngeciria nyambe ndonye hau no ni ndakimenyaga mekuo ndatonya nwe ngukorau urengo na memory akiririkana hindi twacemanagia nake KBC mekeriko no ngimenya miaka 20 nekuririkana abatara kuririkanio na akinjirwo na ni norete na niĩ ngĩmwĩra nake nĩ ahĩnjĩte yes agĩkĩnja mena kĩrungu ngĩmwĩra rĩu niĩ tondũ ndirĩ wa kĩrĩa rĩ wa ODM rĩ ndikũingĩra kũu mamenye nja twĩ nawe gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa ũngĩũria kĩũria rĩu maũndũ macio mothe magĩkĩgwo na kono wandorire rĩ kono waroraga wega no ndũngĩakĩrorire tondũ ndũngĩexpectire ngorwo ũkorwo wĩkũ tondũ rĩu nĩ njũĩ kĩama gĩaku nĩnjũĩ mũtongoria wa kĩama gĩaku na ndigwĩciria he handũ mũthenya ũcio mokagĩra kĩama gĩaku gĩokagĩra kũu ona kĩu hĩndĩ ndĩrageretie kuma kĩrarema na thimũ ndaigua atĩ no nginya wĩtware ũcoborwo ndĩraigua atĩrĩ no nginya gwĩke atĩa wĩtware tondũ rĩrĩ naguo bũrũri ũyũ rĩ ndwendete ũguo aca kĩu kĩama gitũ rĩ ona aigua gĩkĩrwo ciathire cia ikũrũkire na nĩ ngĩgĩkenaga mũno nĩ ũndũ wakĩo rĩ ndĩragĩethera muoyo ngakĩagĩra ndona ta kĩrariũka ndĩrahania ta ndacokia ngoro niĩ ndũkaherio nĩ mũndũ ĩyo nĩ gaka ya mũganga ndĩrageretie gũkiuma ĩno ndĩrathiĩte rũtha ndĩrageretie gũcomoka rĩu nĩ arabatara ũthiĩ wonane na ũrĩa nĩgetha ũmũhe itũmi cia gwĩka atĩa cia gũgĩcomoka especially for people like us ndakwĩraga ndĩrĩ delegate wa Kanu na nĩ ũkĩũĩ ciama ici ingĩ ciothe ona waigua ciathire cia ikũrũ ona tarĩu ũngĩũria nginya mũndũ ta Jeremia ũkũmũria atĩ na rĩu ũhoro waku wa ciaca wambĩrĩirie rĩu igua tene hĩndĩ ĩmwe ndĩ kũrĩa kĩrĩa ndarĩ youth winger wa Kanu ĩyo ũndũ cia mũthemba ũcio ngĩcoka ngĩrũgama na ngĩcagũrwo utie mũndũ tarĩ citũrĩo ya Kanu ona president araiga we no tuwe niwe wĩ thirikari na niwe wambĩrĩirie opposition ĩyo rĩu ĩmũhũraga ũguo tondũ nĩ harĩ kĩ there is always a connection between now andũ namba nene wathani-inĩ rĩ nĩ andũ manakorwo me thĩinĩ wa kĩama gĩa Kanu rĩu ũngĩgĩũka ona rĩrĩa tũikarĩte ũguo na tũrũgamĩte tũroranĩte ũguo rĩ na nĩkĩo wonaga mbara ici nyingĩ itithiaga kũndũ no rĩu hena hinya mũno ngari ĩno itũ tondũ nĩ kũrĩ andũ maramĩta hurubarũ ĩna rangi mũtune rĩu yakinya kwambia nĩ arabatara wĩra mũnene ũkũrutwo tondũ rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ nderumaga kerĩ aca nderumaga kerĩ kĩama kĩu kĩngiuga gĩgũthiĩ ũguo gĩthiĩte atĩ ũguo na kũrĩa ũguo gĩgĩka ũguo rĩ nĩ hegũkorwo hena wĩra mũnene tondũ no ngĩũria nginya acceptance na gũkũ thĩ warangia na andũ rĩ namba nene ndĩkĩgwetaga nĩkĩ tarĩu ona ndĩrarĩ na andũ a nduthi amũria rita rĩ mũrona atĩa ũguo ciaraiga ũũ ciakaiga ũũ niĩ ndinaigua handũ anake acio magweta ũhoro ũcio ũkĩgiĩ na ona nginya kũndũ guothe ũngĩthikĩrĩria ona arĩa mekuo thĩinĩ nĩ mauga atĩrĩrĩ kĩngĩtuĩka nĩ gĩkwĩrũgamia ũguo gĩgike rĩ gĩtigũthiĩ kũndũ ona arĩa mekuo thĩinĩ nĩ marauga no nginya manyitane na arĩa angĩ kĩna andũ ega nĩ gĩkoragwo na andũ ega nakĩo na gĩtingĩhota gwĩka kaũndũ ta kau karagĩkirwo nĩ kĩrĩa ni ODM aca ona gĩndũ gĩtikĩrĩ nginya maco rĩ ona mĩaka ĩyo gĩtirĩ ona maco gĩtirĩ maco ĩyo nene ĩtirĩ indo reke tuge ĩtirĩ tiga Patrida tu kĩrĩa agĩkuetha rĩ gĩtirĩ na indo we onawe korwo nowe we rĩ reke twarie ũhoro wa ma nĩ ũkĩnyita indo cia bamĩrĩ ũhe andũ toe wandĩkaga ceki wika wandĩkaga ceki wika no ameteire kĩrungu tu amele mathĩnjĩra ndegwa igĩrĩ makĩarĩrĩria cia kĩama reke tũkiuge it has been nice and reke tuge maũndũ me sawa
apart from now ndagikũra ũguo rĩrĩa ndagĩkũrire tũkĩkĩigua ningĩ ndeto cia mũndũ gwĩtwo Betty Betty Bayo yes akahurukio is it on Thursday kũrĩa gwaitũ kũrĩa Mũgumo tũkĩre family ĩyo Ngai tu amahe kũmĩrĩria amahe hinya amekĩre ngoro njororo ta nyama nĩgetha thayũ wake tu one ũikaro thĩinĩ wao na mamenye gũtirĩ ũndũ ona ũmwe umaga Ngai na igoti mothe mamumaga na mbere na there is always hope kuri aria me thiini wa Mwathani niguo o uguo tu kuri aria me thiini wa Mwathani ni gukoragwo na kirigiriro uguo no guo tungiuga tukimuhurukia na akihurukie ohoro na mundu ona riri na ona iguru yoguo ri he shabiki witu muno na akiona hurukire o ihinda riu mutumia ura turagithige witagwo Jane wa Best Ways Insurance ura kuria Muranga ona family o poleni sana nake akahurukio muthenya wa rucio kuria mwena wa Maragwa poleni sana ona he muthuri twitaga Maina Frema kana Maina wa Bamboo kuria ndo mamunanagia uguo kana Maina Frema kana muthe Maina na mutumia wake ne hurukitio ni Mwathani na akahurukio kuria mwena wa Mukurũ-ini muthenya wa Friday o ino ona family oro yo to ne ratakwa ni gwera kuya kanya kau ndima he ndumirikana nginye ndumiriri ciakwa cia macakaya poleni maracakaya na ni njui ati Ngai no ari ukaga kumarora poleni sana